Nĩ ikinya rĩrĩa rĩonekanĩte rĩrĩ rĩa gũcokanĩrĩria nyũmba ya ngwatanĩro ya Azimio kaunti-inĩ ya Nairobi. Gavana wa Nairobi Anne Kananu akĩiga keheri-inĩ mĩto ya gũtetera gĩturwa gĩake kĩa ũgavana na handũ-inĩ hake kwambĩka thabarĩ ya kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio Polycarp Igathe. I want to assure all my supporters for Nairobi gubernatorial position under Jubilee Party, you are safe under Igathe. Kananu augĩte ena mwĩhoko Igathe nĩegũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa motungata kũrĩ mũingĩ NMS. Igathe akĩmũtũgĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũiga mĩtĩ yake keheri-inĩ. I want to encourage him today. Nairobi County is still intact, and I believe the work that I've done, he's going to take it to the next level. And what you have shown here today is that siasa si mchezo ya kuuana au kupigana, na kwamba mkishindana katika siasa kama vile tumemaliza mashindano ya primaries katika vyama vyetu, sote turudi pamoja. Richard Ngatia ũrĩa ũrarĩ na mĩto ya kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ rungu rwa Azimio la Umoja nĩaretĩkĩrire kũnyita mbaru Igathe. Igathe akiuga Ngatia nĩ ũmwe wa arĩa mekũnyita itemi inene imatha-inĩ rĩake rĩa kura. The fact that you did not win hazikutosha should not make you feel a child of a lesser God. Tuende pamoja, tufanye kampeni pamoja, na tukiingia ofisini iki the work of the governor, kiti cha governor is the seat of everybody in Nairobi. Tunaamini leadership yetu ya Jubilee vile iliamua, iliamua kwa sababu ilijua mahali tunaelekea na kwa sababu iliamini Igathe anaweza. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee hamwe na arĩa maranyotagĩra gĩturwa kĩa gavana na makinyanĩire Senator Charles Kibirũ nĩwe ũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Munini wa gavana Peter Ndambiri akĩonekana kũiganĩra na itua rĩrĩ, kũrĩa augĩte nĩ ahotorete gũteithia Kibirũ ta mũnini wake nĩguo gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia ũhotani. Divided we fall, but united we shall make it. Turauga ũmwe nĩ egũtuĩka gavana, ũrĩa ũngĩ atuĩke running mate, na tondu ithuothe tũrendaga gavana na ndĩrarĩ na ambitions na ũrĩa ũngĩ na ambitions ũrĩa gũteithia andũ a Kĩrĩnyaga rĩ, tũretĩkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩega tũngĩka nĩ kũgayana thirikari nuthu nuthu. Polycarp Igathe mena munini wake Philip Kaloki marang'ethanĩra na Johnson Sakaja na munini wake James Mushiri, arĩa ũmũthĩ mamũkĩrire tigiti ciao kuma kũrĩ ũtongoria wa kĩama kĩa UDA. Of Azimio la Umoja. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Have a good afternoon. Thank you.